Rucini rwega muthenya uyu na karibuni sana matanya makwa ati haria hothe muratwirorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga ruhuho muri thayu tago Michael Njenga na umuthenya ni njugaga ni thayu na twina muthuri ti njamba ya wira. Good morning Michael. Karibu sana. Tigana ni thaa inyanya tigetie. Tigaria thaa inyanya tigetie na turi haha. We na tondu tiragithie kurwira yathi githaka. Unaguo wira witu. Karibu. Na niko salama. Ni na uru. Jesu na aria kure ri. Mendogo muno. Makiri ndugu muno. Wewe wakiona gukire guke. Ni guke. Tuko tukeriria ciĩgiĩ biacara. Kuratuika gicunjĩ kia 70 harĩ 100 kia biacara iria nyinyi. Thutha wa maundu maya ma COVID citugukorwo cikĩyũkĩrĩria. Ona kaundu kangi tukwaria ni biacara iriku wagiriire kwambiriria no kwambiriria tu kana ni biacara iriku. Tondu waigua ngurikana tugika tabaria twana na Dr. Kavata. Waituka kwina biacara igukua in the next 10 years. Hihi ni iriku irakuire, ni iriku irokira, ni iriku itagacokereria. Uhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ naguo ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Njenga nĩ ũngĩathire harĩa tea room gũtũmana mbeca kana gũtũmĩrwo bithi. Thikũ ici no karuheni. Nĩ narua. Thikũ ici nĩ narua. Rĩu nĩ karuheni. Oya onakorwo kwakĩrwo andũ nĩ makĩrega gũthiĩ gwĩcera aciari. No nĩwona rĩu ugaruku na titene o riu thimu no horo wa M-Pesa rä ragĩũkire. Mĩaka iganona mithiru. Wanjũ na muthuri ti Jango no gwĩtwĩra another platform nayo yakoragwo ho gatagati-inĩ ka andũ arĩa mũoyaine. Mũkauga handũ ha mũkĩhothe kũrĩ kambuni ũtarĩ mwonjoria na inyuĩ mũgakĩhũra na biacara gatagati-inĩ kanyu. Na no twĩroranie atĩrĩrĩ, mĩgũnda broti nĩ ciatũrirwo mũno. To 50 by 100 to quarter. Urimi no ukurimika. Nitwirire andu atiriri Njenga. Andu batige kuhenia aria angi. Twirire atiriri no akiri. Kwi andu megutumena na tumela welcome gutumena. Twirirwo title ya mugunda uria munini batie kuma iri yake 50 by 100. Ya mundu akwira ati ne kuuta title ya 40 by 80. Ne kuuta title ya 40 by 75. Ne kuuta title ya 35 by 55. Andoni ya 40 by 20. No twende maturehere document hiyo. Document hiyo nĩ wega mũno tucione. Tucione. Kabe na ithagumia kana kende twanjĩrĩrie ta mũtugo. Twanjĩrĩrie na ithagumia. Na ithagumia ritũ mũthenya wa mũthĩ koherethu 7 16 17 na 18. Koherethu gitige gutuika mundu mwega muno kana muge muno urenina niki. 17 tiga gutuika mundu mwaganu muno kana mundu mukigu muno niki gigutuma wende gukua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Niki gigutuma wende gukua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩrigĩrĩria gũthiĩ muno mwena o wothe wa ĩyo yerĩ. Angĩkorwo nĩ ũtĩĩte Ngai nĩ ũkũhotana. Haya. Koguo ndũgathiĩ to the extremes. Kwagĩra mũno. Kagĩre nyingĩ. Kwagĩra mũno nĩ kuga wĩ nyakĩega. Kũruha mũno nĩ andũ angĩ metagwo atĩrĩrĩ. Nĩ andũ nĩ mĩũkũ. Mĩũkũ ya andũ. Atĩ nĩkĩ gĩgũtuma wende gũkua. Nĩ andũ marĩ roho mũru mũno. Mbere ya mahinda maku. Santi sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mona. Karibu. Ageni itũ rũcinĩ rũrũ. Twĩna Eva Magiri. Karibu sana a development economist. Moro wĩgiĩ ũgĩ nĩ gũtwĩra nĩ atĩa wĩkaga na karibu sana. Asante. Eva. Ũgeithie arĩa marakuona. Ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Eva Magiri. Ngoragwo ndĩ development economist na ngoragwo na niĩ ndĩ mũndũ wa biacara. Ndĩ kambuni yakwa CEO kambuni ĩtagwo Equip Services. Na nĩ ndakena mũno gũkorwo haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
ate oiga ate ku develop nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkinyũkia kuma haha ũgathiĩ mbere positively tondũ no ũthiĩ mbere negatively no development nĩ gũthiĩ mbere na wega gũita maramu nĩ development nĩ gũkũringana na rĩrĩ waitĩrĩire kĩ maramu ĩyo nĩkĩ kiuma ho rĩu rĩ okorwo maramu ĩyo yuma njega nĩ njega rĩu gũkĩra kĩrĩa kiuma ho ũtaitĩrĩirie no tuge nĩ development no okorwo maramu ĩyo waitĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ wathũkia mũno rĩu tũtingĩkĩmĩta development. Nĩ njũĩ kwĩna mũthenya Njenga tũrĩrora na nĩ njũĩ no tũgeta Honorable Jango kana gũita maramu nĩ measurable waita rĩ no uge nĩ ũthii wa na mbere ũngĩthima atĩa tũrĩrora maũndũ macio ihinda rĩngĩ. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Patrick Wainaina Jango na ũkĩmenya twarĩkia haha no nginya tũrĩrĩa nuts mweri ũngĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ ega mũno atirĩ rũtanganja. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you mũno Ihũra, thank you mũno Njenga. Karibu. Yeah, I think ndina mĩaka ĩrĩ itarĩ ndakinya studio na yaku. Tũtiĩrĩgaine haha studio. Tũtiĩrĩgaine ona hanini. Na ndakena nĩ kũmuona. Nĩ ndakena no mũreyaka. Karibu. Na nĩ njĩ makadamia no makinyaga ndagĩtũmana. Nĩ mwakinyaga? Bas. Au tutingiga. No ũmũthĩ ndarehe. Bas. Karibu sana. Na marĩ na ũkĩ. Ma ũkĩ. No athuuriaga ta thũkũmũ tũkora kĩndũ kĩna cama. No nyonaga athuri makĩenda magacumbĩ nĩguo magatukania na tũndũ tũu tũngĩ. No nĩ makadamia nĩ mega mũno mathiaga makaruta cholesterol. Wanyua kanyama karĩa ũranyuire hwaĩ-rĩ na kanyama ũrarĩire hwaĩ-rĩ warĩa ũmũthĩ ngundi ya makadamia ĩthiaga ĩkeheria cholesterol yothe mwĩrĩ-inĩ na nĩkĩo mũthũngũ amenyete kau kabere nĩkĩo endete mũno na 90% ya makadamia marĩa tũthondekaga mathiaga Rũraya 5% no remainaga gũkũ. Ũguo menyera onokorwo nĩ rĩrĩa kũringana ihiga menyera o kĩroko ũkaringa tũtatũ ũgaikia mwĩrĩ. Twega twa. Bas. Nĩ wĩra mwega mũno tutaga wĩra mwega mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. So na reke tuge gũkũ Kenya twendagia indo iria njega tũgatwara nja tũgatigwo tũtarĩ na kĩ ithuĩ tũgatigwo tũgĩthũkangia mĩĩrĩ. Reke tũmenyere kũrĩaga indo iria njega. The good things. Na njuge Njenga na Ihũra thengiũ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranyitĩrĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa maitũ erĩga gũtũtiga tũramũhurũkirie mũthenya wa kerĩ wiki ĩrĩa yathirire na ngenere Akenya mũno nĩ ũrĩa mũranyitĩrĩire andũ arĩa manyitĩrĩire na indo ciao makanyitĩrĩra na emotional support kĩwanja kĩu gũkĩte mũndũ ũmwe andũ 6,000. Ndirĩ ndona support ta ĩyo overwhelming na nĩ njũĩ maitũ nĩ atũrĩte anjĩrĩte ngamũhe send off njega makĩria ma ũrĩa ndahete mũthee kana ũrĩa ithuĩ twahete mũthee twĩ family. Na njuge atĩrĩrĩ for me ndĩrakenera maica ma maitũ aratũtigire ena mĩaka 41 mĩaka quality nĩ ihe family ikoragwo irio hamwe no magakorwo na maica matarĩ mega ona hanini. Ũguo maitũ tũrarĩ na very quality life. Nĩ mũndũ tũrendete mũno nĩ mũndũ tũkũmiss mũno ihinda iraya mũno no tuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wĩki wa Mwathani na no nginya tũkĩwĩtĩkĩre. Poleni sana. Asante. Na twacokeria Ngai ngatho atĩ maũndũ macio nĩ marathire na makĩrĩkĩrĩra nĩguo oro wega. Indeed. Na hena kaũndũ na nĩ njũĩ hihi no ũkorwo ũtekwenda mũno gũtindĩka njĩra tawe tondũ tũkĩoine mũno mahinda maingĩ ũkĩrora COVID ĩtokĩte na rĩu ĩkuo nĩ tũrakanagio mũno nĩ andũ arĩa mekĩte economy atĩ tũtikaugage post tondũ COVID tũkwamba gũikaranga nayo gũkũ. Ũkĩrora mbere na thutha biacara ĩhana atĩa? Reka tuge atĩrĩrĩ Ihũra o ũguo wauga COVID tũkamĩwish atĩ away na ihenya kana tuge atĩ rĩu nĩ ũguo COVID nĩ ĩrathirire. COVID ndĩrathiĩ handũ na ihenya. Wa mbere ona gũkũ bũrũri tũtirĩ twanjia njanjo mabũrũri marĩa mangĩ nĩ manjĩtie njanjo no gũkũ tũtirĩ twanjia njanjo. No njuge kaũndũ ka bata njuge atĩrĩrĩ he bũrũri ta rĩu bũrũri wa America kwĩ hĩndĩ ngwĩroragĩra CNN ngona between ira kuma thaa ici kinya ira thaa ici mathaa 24 America gũkuĩte andũ 4,000 na korwo nĩ ũkwenda kũmenya impact ya andũ acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa 9/11 kũrĩa twĩtaga Twin Towers ĩraringirwo nĩ bomu rĩ gwakuire andũ 3,000
na undu ucio ni wacenjirie thi kinya uria tuthia airport uria tuthia maundu maria mangi thi gicenjia kaimana umuthi uyu kurakua andu aingi gukira aria makwina na Twin Tower every day thini wa US alone thi ngima kurakua andu makiri ma 8,000 so that means na kuo guku Kenya ri ngora statistics umuthi ngakora gukwite andu 1,400 na kumagiria kindu giki kianjirie ngakatha Ngai ngauga atiriri gwatuikaga riria murimu ugakinya Africa ithuĩ tugakua tangi atĩ tugakua igakorwo kũndũ guothe basi tutiakuire Ngai akirugama na ithuĩ no turauga atiriri kanyamu gaka ri kari bata muno ni tuthiga gwatiga uria turerwo thini wa media tukerwo kuaga kabarakoa oko ti uguo nie na iva twina mita 1.5 reke tu maintain mita 1.5 reke tuyoge moko no maundu tungihota gwika tondu andu aya makuite 1,000 na igana na 1,800 na Ngai amaige handu hega na twararikana family ciao ni undu uria matigitwo acio ti andu anini no andu aingi muno makiria no tuge atiriri andu acio 1,800 makuite ri no andu aitu kehana kaundu gaka ri ni tukuhota gutwarithia retio na thi no riu undu uria riu munene gicokia kiuria kia ihura ri ni ati undu uyu ri makiria muno mandu aria marakua ri tukahuthira biro ya thibitari ri andu aya tukahuthira mbeca cia kumaiga ri hena hathara nene muno bururi uyu thiete ni undu gukorwo ati andu matirakinya mawira-ini kuringana na uria kwagiriire transport ni affected he kindu gitagwo ona direciria ni korona effect ihana uguo nuona ba na mukawa indo icio ni direciragia ni korona effect ihana uguo ati kanyama iria boga karati tundu twangiciria na ni tuo bururi uyu ati murimi wa iria riu ndiragurirwo iria ni guitia raita ng'ombe ndiraria nyama ndiragurwo karati nona indo icio ati tuma urauma wira handu ho guthi haria uthiaga kunyihia hwai urathi uthiite mucii direct riu mwanake uria wandikitwo mukawa mucii mwanake uria wandikitwo ba mucii mwanake uria utwaraga urathiaga na tuktuk niguo akuinukie hwai-ini mucii boda mucii matatu mucii ni undu uyu no hoe Ngai ndukanoke ringi thini wa bururi uyu it is devastating agimoka na mecivi hau ungiukaga akiururagia toci hau na car wash iri kundu kou na mbugi na gacibu na thogithi gacibu thogithi mo andu acio kakubia tagaka ndakagurite handu ta hau meguthiĩ kũ you know no niĩ rĩ no njuge no njĩkĩre framework njuge uria mundu augaga sentence imwe uria ungiuga ungiriba kaundu na sentence imwe kuria kirathi na mbere na uria biacara ihuritwo na nguga biacara ri na aruti a biacara ithuĩ ri ni maundu meri tuhuritwo ni covid kindu na githungu gietirwo hard hit and optimistic uguo ni kuga atiriri tuguthitwo muno arutire twaguthwo tondu ri tuturire tuguthitwo ni maundu tui twaguthwo ni maruni no uthie bengi ukeranie ri nemirwo kuriha runi no riu ri tuguthitwo ni kindu tutonire gigiuka no tha ici haria turiri February 2021 ni tuongerera another word na word iyo ri iretwo na githungu optimistic ri ni ta kuga tutikuite ngoro turona ki mwihoko tondu ni turona ciana iratura nyumba ni twamahe uniform riu ni mathie cukuru ni urona mutumia uria urendagia tu ice cream hau ni ahota kwenderia ciana kwoguo ri most mari hard hit no kwina optimism na wega wa gutumira kiugo most ni riri o covid iyo ri we biacara yateithirie ikiumira ciari thi muno kiyukiriria ndanaigua hindi imwe jamu-ini mundu wa matatu marugamite jamu arugamite next na mundu wa metagwo atia ngari ici cia gutwara kiimba has riu me jamu na menya riu Nairobi murugama jamu nginya mukambia riu kugia ndogo story mugieterere hinguke
riu mundu wa matatu ri oririe mundu wa has riu we wahoya rucini ri uhoyaga atia tondu riu ri and it was a very joke funny muno Yes. tondu o covid iyo ri wi biacara iria yathi iguru koguo tungiuga thaa ici haria turi Kenya covid yatuma biacara citu cituike hard hit but optimistic thaa ici turi February. Oinaina taru thĩinĩ wa sector yaku nakuo ndege ira ground na nĩ njũĩ ona ngĩrũga ũguo rĩngĩ nĩ ndoraga ngona haiya ũyũ mũthuri mũrata wakwa ĩno nĩ brand yake ya macadamia nĩyo tũrarĩa kũrĩa igũrũ na inyuĩ yamũgũtha atĩa thĩinĩ wa sector yanyu ya ũrĩmi? Reke njuge atĩrĩrĩ, ngũhe very practical example. Ihinda ta rĩrĩ twĩ mweri wa kĩ wa February tũrete March tũrakoragwo na andũ 3,000 factory. Ũmũthĩ ũyũ tũrastruggle kũ maintain andũ 1,000. Andũ 3,000 mararuta wĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrastruggle kũ maintain andũ 1,000. Andũ 2,000 mekĩ me mũciĩ. Ngwĩciria nĩ ũrona mbica. Ũyũ nĩ mũndũ ũrakoragwo na tũbeca twake o mũico wa mweri, ena ciana aratwara thukuru, mũirĩtu mũtumia ũyũ ena mũthuri, ena aciari. Right now andũ aya 2/3, that's about 70% makĩrĩ mũciĩ. Andũ matithigĩte kũrĩa tondũ no nginya ũkĩrĩo githĩ ndwakĩthire ciana igagĩcokire thukuru ũguo harĩ na mahũthĩro. Ũreciria andũ mareka atĩa? Ndiĩ kana nĩ ũrahũra mbica ĩyo mũndũ ndarĩ wĩra. Andũ 2,000 na nĩ thĩinĩ wa karũa karĩte kau ka makongo. Koguo andũ 2,000 ũngĩmahe dependents atano o mũndũ, Yes. acio nĩ andũ 10,000 directly bas matuĩka affected. Matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ na rent ya nyũmba, mũndũ ũcio ararĩ na karũni aracabicaga. Na rĩu twari horo rĩu ĩyo nĩ njangũ. Ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, hena Demonte gatũra karĩa ka Makongeni. bas tara hena Demonte, tara hena Bidco, tara hena kĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ atĩ macadamia matiretio thĩinĩ wa mabũrũri ma nja rĩ nĩguo wĩna Demonte. Nĩ kweli tondũ Demonte rĩ githĩ nĩkendagia matunda nja. Bas tũmacadamia twakwa tũranyendagia ndege-inĩ rĩ nĩ ũrathiĩ na ndege thaa ici? No. Twa Mombatha nĩ tũgĩ sustain andũ 2,000. Nĩ wanyita kĩũndũ kĩrĩa kĩ hau. Na rĩu rĩ tũraria atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ Thika, rĩu nyita Kiambu West County, nyita county 47 iria i Kenya, ũcoke ũnyite mathĩna mau mothe mathiĩte maganyita kũndũ gwĩtwo Uganda, our biggest partner, Tanzania, our biggest trading partner, rĩu ũthiĩ ũguo ũrorete Rwanda, Malawi, ũkinye Afrika ng'ima, ũruo ũcoke ũkinye thĩ ũnjĩre mathĩna marĩa twĩ namo nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Ngũthomaga kĩroko by the way ya ndamenya ndĩroka Kimũrĩ, ndona thĩinĩ wa Kenya rĩ, thĩinĩ wa workforce ĩrĩa tũkoragwo nayo ya formal employment only, andũ milioni 2 matirĩ wĩra. Andũ milioni 2 workforce 2 million matirĩ wĩra. Ũguo tũraria horo wa rĩrĩ 2 million multiply by 10, andũ milioni 20 nĩ magĩte wĩra ona ũnyuo 20 million 20 million people. Okay, ũgĩtugaga dependence between 5 and 10. Ona mĩingĩ 10. Ona yes. Yo nĩ kĩndũ. We are talking about between 15 and 20 million people. They have been affected by this COVID issue. Tũraria horo wa kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana. Na reke njuge atĩrĩrĩ, by the way, niĩ ndingiuga tũ maũndũ mothe COVID moru. Tũ maũndũ mothe COVID moru. For the first time, rĩrĩa COVID yaumire, he ngurubu ya imwana kũrĩa PCA Thika Makongeni manyitanire magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo fumigation tunnel. Wathiaga ũkaingĩra thĩinĩ, ikĩingĩra thĩinĩ ĩgasense nĩ waingĩra, ĩkaruta mĩberethi, ĩkanjia gũitĩrĩria fumigation dawa. Yes. Mũnanda. Tuge nĩ mũnanda wa andũ. Yes. Ũtagwo kiugo. Na kaũndũ kau rĩ, ona ngari gũtirĩ mũnanda wamenya atĩ nĩ wakinya nĩ wanjia kũruta dawa na wacoma koguo gakira. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrĩha? No nginya ũrĩhe kanyamũ. No rĩu rĩ nĩ twambire tukuma support for the first few days. Tondũ rĩu twagũrire kamũnanda matwendagĩria 50. Rĩu twagũra kamũnanda rĩu tũgĩkĩgũra dawa. Kau ũkarehe rĩu kwa Jango. Rĩu twakarehire rĩu harĩa Thika taũni.
nĩ ũndũ tondũ nĩ kanyamũ ga gũcabu andũ aingĩ mũno rĩu andũ makiuma matatũ rĩ mathiaga maingĩrĩte kamũnanda-inĩ mekĩte atĩa macomokete no rĩrĩ ũndũ ta ũcio rĩ in a normal situation tugaga tũgere China kĩndũ China gakobia China ũkĩrora jango China surely I think from this COVID issue twarega gũthoma kĩndũ tũtigathoma twarega kũmenya gwĩthondekera indo citũ tũtigathondeka na tũgũtwara tũrĩraga mathĩna tondũ rĩrĩ nĩ rĩhinda tũngĩeka about turn hĩndĩ ciothe ĩrĩ kwagĩa revolution nĩguo bũrũri ũcenjagia mungĩra gũ take that opportunity mathĩna nĩ matũgĩa ĩno nĩyo revolution ya COVID ĩrĩa ĩragĩire twaremwo nĩ kuoya advantage ya this revolution twanjie kuga nyamũ ici mũragweta nyingĩ mũno mũragweta hurumbarũ ndona nacio ona hurumbarũ igĩtwarwo iratwarwo hurumbarũ cia China tũthitware cia Kenya ona twambe twĩtĩire for the first time itutĩrĩrwo gũkũ in fact kori atũrĩrwo gũkũ rĩu twĩtware rĩ ona ningĩ twara ta 10 tondũ ciathondekerwo gũkũ na ndateithia andũ aigana kĩmwana gĩathondeka hurumbarũ rĩ hurumbarũ nĩ 3,000 nĩ nda support kĩmwana kĩu thikũ cigana 3,000 rĩ ũngĩdivide by 300 nĩ thikũ 10 hurumbarũ ĩmwe ĩgũ support kĩmwana kĩu gĩathondeka hurumbarũ thikũ 10 ũguo niĩ no ndware hurumbarũ kinya 10 ũngĩnyenderia ngayo cia Kenya nĩ ngũgũra ngeo 10 ndamenya icio nĩ mwana cigana ona ibiriti ndũ thitobu yani maũndũ maya kinya matumaga njigue ũru mũno thĩinĩ wa ngoro kũmenya atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda tũngĩa liberate kuma mathĩna ma China na India na kũrĩa kũngĩ tũtuĩke Kenya ĩrĩa tugaga manufacturing gũthondeka mawĩra twanjie gũthondeka mawĩra thaa ici rĩu thaa ici nĩguo minister agĩratikire advantage ahinge indo icio ciothe pap na nĩ ndĩmũtwarire kinya list ya kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ĩtũmĩtaga safeguards ndĩna indo ta 210 njĩkĩrĩte kuma hurumbarũ na ndũ na indo icio ciothe ũraigua ngaiga atĩ indo ici reke itige kũgĩrwo China reke tũithondekere gũkũ ĩna list ya kĩndũ gĩtagwo safeguards tũyo safeguard ya mĩaka ĩno ĩtatũ tũtiraiga hingwo ciambe irũgamia mĩaka ĩno mĩaka ĩtatũ bas tuone ũrĩa Kenya ĩgũtambũrũka tũrĩririkanaga COVID in a positive manner right now tũraririkana COVID na ruo Eva tanaikeri ati kwatuĩka atĩrĩrĩ nje hĩndĩ ya COVID ndĩrenda motivation ndwenda gwĩkĩrwo ngoro atĩ kwĩrwo maũndũ no mekwagĩrana no igua tũrĩa arakwĩra atĩ andũ ta 2,000 twatara haha ũngĩtara kĩndũ rĩu bamĩrĩ ta icio ciothe nĩ atĩ andũ nao megũthoma iye tũmuge atĩrĩrĩ I need a consultant mũndũ ũkũnjĩra ũũ nĩguo ngũgarũrũka na rĩngĩ hi Eva Njenga na mũthuri ti Wainaina atĩ maũndũ macio tũrerwo atĩ indo iria ũngĩthondekera gũkũ na wendie gũkũ tũgakora ona ithuĩ twĩ ndũnyũ andũ acio tũrauga atĩ mirioni 50 rĩ ona ithuĩ tau nĩguo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ mũthuri ta Njenga rĩ angĩtwĩra twendie ona ndangĩciria no tũroke kuo agatũnengera nuts na tũkambĩrĩria kwendia innovations how nema one innovation twĩciria arĩa tũtarĩ tweciria twĩcirie ũndũ outside ũrĩa tũmenyerete tondũ kĩũndũ kĩngĩũka change ĩngĩũka ĩtũ-change rĩ ũngĩrega gũcenjia we mwenyewe ũhatagwo ũgathiĩ na kũratuĩka riboti yauma rĩ ĩndĩraugire 70% ona mahota kũrega gũcoka rĩu rĩ kwĩ maũndũ marĩa tũngĩka kũ make sure ithuĩ biacara citũ ona cigũthe ũrĩa tugire hard hit nĩ igũthiĩ na mbere wa mbere rĩ nĩ atĩ ũngĩrora thaa ici maũndũ ũrĩa marekwo nginya ũrĩa tũragũra indo tũrerwo geria mũno mũtigakorwo hamwe rĩu okorwo mũndũ arĩ na biacara arĩ na nduka yake meciria make marĩ o ũrĩa ga supermarket gake kũhingũrwo andĩke aruti wĩra ake 30 na ndarĩ acenjia arege gũcenjia kuma meciria mau rĩu acio nĩo megũkorwo swept away nĩ hĩndĩ ya thaa ici gwĩciria ũrĩa egũkinyĩra ũcio wĩ nyũmba ũrĩa egũkinyĩra ona rĩrĩa atahingũrĩte space ĩyo na hau niho niĩ ndĩrona kaũndũ kaũndũ kena interest mũno ũndũ wa wĩgiĩ e-commerce tondũ rĩu rĩ
nĩ tũronire ona December Christmas ĩno ĩrarĩ kuo ũragũra indo wega ũkagũrĩra mũciari shopping wega no kerwo nĩ tũrakinyia mashinani igatwarwo nginya harĩa mũciĩ mwisho wa lami indo ciaku igatwarwo wega nĩkĩ tondũ rĩu kĩndũ kĩretwo e-commerce nĩ kĩrathiĩ na mbere no ona thirikari itũ gwĩka ũndũ ingĩenda twĩcirie hamwe ũhoro wa e-commerce ĩno COVID yoka-rĩ nĩ twetigĩrire mũno na kwenda ona nĩ njũĩ mataumaga nyũmba kwenda merũhire by December mwerũ tondũ manyo tondũ twambirie na guoya tũkĩrwo atĩrĩrĩ geria mũno shopping yaku weka-rĩ tiga gũthiĩ ũngĩhota to mũhaka ũthiĩ nduka tũgerie tũgathiaga tũkagũra indo online ĩtiguo na thirikari igĩũka nginya ĩkĩheana directive makĩruta wĩra hamwe na bengi na other indo iria cia mbeca ta M-Pesa ũguo kana iria ingĩ na gũgĩtuĩka nginya okorwo nĩ watũma 1,000 itikũrĩhio ũgĩũka all those arrangement na rĩu kũgũra indo through e-commerce gũgĩthiĩ igũrũ mũno na andũ rĩu ũgakora handũ ha gũthiĩ nduka ta rĩu niĩ Njenga ingĩthiĩ nduka tuge nĩ ndathiĩ supermarket-rĩ ngagũra maguta marĩa nyendete ngoragwo njoete ta 10 nganungĩra ĩtiguo rĩu hau twerirwo hau nĩho COVID ĩrauma rĩu kuma mweri wa May nginya December e-commerce ĩrathire igũrũ mũno kũroka nginya andũ matamenyerete atĩ no ũthiĩ kompiuta-inĩ gaku no ũthiĩ thimũ-inĩ yaku no ũgũre iria na mũgate no gwĩka ũndũ interesting karacokire gwĩkĩka January e-commerce ĩno yathĩ igũrũ-rĩ rĩu ningĩ kũrarehirwo tax kũratuĩka rĩu kwĩna digital tax wagũra indo online-rĩ gwĩ kagoti karĩtinagio rĩu-rĩ kaũndũ kau nĩ ndĩreciragia ngeyũria two things tondũ nĩ twa support economy ĩno-rĩ na andũ a biacara aya-rĩ mahote kwendia ona tũthani ndĩritũ thikũ ici wagũra tũthani to mwaka ũthiĩ ka mũkũnji nĩ tũgũka gwaku na ũhoro ũcio wakũra wateithia COVID ndĩgathiĩ na igũrũ no o rĩrĩ yambia-rĩ twambia gwĩkĩra magoti rĩu-rĩ what ĩgwĩkĩka-rĩ nguga niĩ ndigũthiĩ rĩu ngũre kompiuta-inĩ gakwa ndikũgũra thimũ-inĩ yakwa tondũ nĩ ngũhũrwo igoti gũcoka supermarket koguo niĩ nĩ ngũria policy maker arĩa me thirikari-inĩ to question na twĩyũrie enyewe COVID ĩyo-rĩ tũrageragia gũteithia-rĩ let us not go back even it is a young industry ĩrĩ oho nini reke yambe ĩkũrakũre nĩ njũĩ kĩrĩkanĩro kĩaugire give to Caesar what belongs to Caesar no rĩu-rĩ ĩyo sector ya e-commerce-rĩ reke ĩkũre nawe mwana biacara tiga gwĩciria o ũrĩa ũreciragia atĩ no ũthire ũige harĩa nja rĩu thiĩ gathimũ-inĩ gaku gũtirĩ kĩndũ tũtaragũra nginya iria nginya ngwacĩ ũragũra na thimũ na igoka so there is expansion of e-commerce gwĩ tũria ndĩronire na tũpaketi harĩa njikaraga tũria tũrarehwo na tũbox nĩ ndĩramakire mũno Njenga tũria tũu tũrauma kũnene mũno na tũgoka nginya box o harĩa mashinani na ũgũrire na gathimũ gaku koguo wĩ ta mwana biacara gwĩcirie change warega gũcenjia rĩu we nĩ arĩa 70% arĩa marerwo ũgũchujwo nja matigũkorwo me hau ndagĩka ĩmwe tũikĩrie ndahĩtũkĩire handũ na njĩra ya mali over the weekend ndrona nao mecirĩtie mũno rĩu ti thikũ iria mokaga magũteng'ereirie matunda matunda atĩ mana 10 rĩu athiĩte agacaria package kega agũthondekera fruit salad kega mũno na agatwĩkĩra toothpick hau
innovation kwanjia gwiciria weru na agakuhe murothi niguo riu ugithie we no kiria no kuria agathie innovations angwiciria niguo turaria na oinana no tukurania nake murimi angikorwo urutite umite kuma andu 3,000 na ni uraremwo ni ku maintain andu 1,000 a wira akure ni kumaanisha atiriri nie na nie ndina makadamia makwa mugundari magigiuka kuri we hari ona uritu muno nake murimi atigitwo ha na murageria kuhuheria murimi uyu acokereria ate ni njuyo na mukirona other platforms nacio mwena cio ni gutuhe uhoro wacio o tugithiaga na mbere mbawira ndero tuikirie na tugicoka giva ni ngoragwo na reservations cia e-commerce wetia Jumũ koteo yako kana tena ndona na mheshimiwa mambite magekira iria yako uria ikiragwo ni ya Runi ciataki agukire ciataki icikiragwo kuria Ruraya designer yakitu kinya wax wagitia yo karimboko kihuve nä marima nä macio tå kuga atä ihi naguo na andå matigakorwo nä maraia arä angä na horo wa maheni to rä ngä wä rirwo å rä he å reherwo na wareherwo gwakota må cibi wä rirwo nä wa retha woka nä waikara harä nja ha George å kambä rä ria kå rerå ka wa plastic ke tå ikä tabarä ra ya kä må rä ngatho nyingä må no tå ikä rie coke kaira atarä kå nene ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rå rå nä ndrona andå matiganä te må no ahå ri biacara njamba wä ra makä aria må no thä inä wa 488 akauga Kiambu County, you have to bribe for liquor license. Please kindly ask the authority. Ikoshida hapa Ruiro Jenga uria wa Jango uria mathogora ma avocado na macadamia mwaka uyu mahana thutha wa covid. Akauga ndi murimi kuma Gituaba Gatundu North. Ucio ungi akauga good morning Kimore, please turirie kuri ageni acio aitu ithuĩ na ithuĩ turenda kwanjĩrĩria biacara rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tũtikahe tarĩa marambĩrĩria na ndona ũngĩ nake oria ona thĩinĩ wa Facebook aretwo Sami Njamba ya wĩra akauga good morning Mike, niĩ ndĩ na ciringi 100 rĩa twendi handũ no nĩ ndĩretigĩra kwambĩrĩria biacara na ngopa kuchomeka vile mimi husikia watu wanachomeka, please advice. Na 120,000 akona hii biacara icio ndaigua cianjĩrĩrio rĩ tũgwĩka atĩa na ndakiona andũ aingĩ mũno makiuga Mheshimiwa Jango geithĩke. Good morning Jenga, ask Jango if he's considering ĩyo nĩ ngũkũria tũkĩrĩkĩrĩria no ecirĩria kũrĩa kĩũria kĩu kĩrathiĩ nĩ ngũkũria tũkĩrĩkĩrĩria Njamba ya wĩra tareke tũke tukuoya sector na sector ta rĩu ngĩrora ũndũ ũrĩa Jango tondũ nĩko tũ thĩinĩ wa biacara agĩkorwo maita maingĩ marerwo magũre mĩgũnda tũkorwo twagwetana njũĩ area ĩrĩa ũkiumĩte well hero nĩ mauga atĩ ũhoro wa investment ya mĩgũnda gũra broti nĩguo ĩciare is dead capital. Harĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ ĩtongua igua hihi Jenga agweta atĩ mũndũ ena ciringi 100 rĩa twendi ũrĩa hihi angĩciria nĩ ũrĩa arerwo kabode by 80 nĩ agũkora na 30 na gĩgatikĩrĩ nginya title ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda rĩ tondũ kũu nĩtakuo agĩkũyũ matwarĩrĩirwo mũno rĩ ũngĩma advise atĩa tondũ rĩu thaa ici ũrerwo ĩhĩ wathiĩ kũna nĩ ũkũhĩa no gatĩri gatibuthaga no rĩngĩ ũrerwo gatĩri gatibuthaga na rĩngĩ gatire title ũngĩma advise atĩa tondũ kĩrĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa Thĩka kũrĩa kwĩna makambuni maingĩ mũno mendia mĩgũnda yora gwĩ kĩndũ gĩtagwo value chain thĩinĩ wa biacara ciothe na o ũrĩa value chain ĩ ndaihu
noguo economy ya bũrũri ĩthiaga ĩkĩagagira. Rĩrĩa tuthiaga gũthondeka makadamia twanjagia he mũrĩmi. Mũrĩmi agakũria makadamia, nake mũrĩmi akandĩka mũndũ wa gũtua, akandĩka mũndũ wa kũhũra, akandĩka mũndũ wa gĩkari gĩkĩmũreta hurubarũ agakinyia harĩa thitoo, akoya pick up agakinyia thitoo nene, tukoya kĩrori tũgatwara factory. Yakinya factory ningĩ gakora andũ angĩ mandĩkĩtwo a gũthambia makadamia mau, a kũmomithia, a kuma crash, a gũthura. Makadamia mau mangĩ gakinya, tugacoka tukoya andũ angĩ metagwo athondeki a carton, hena andũ angĩ mathondekaga packages, hena andũ angĩ mathondekaga jua kali matũthondekera macini. Ukirikia rugano rũu rĩ, value chain ya ikadamia rĩu rĩ, gakadamia kaumĩte harĩa kĩrĩa rĩ, kangĩatuĩka ku export rĩ, gakinye kinye gatwarwo airport, gatuĩke nĩ karĩũmbũka na ndege, kahũnĩtie andũ makĩria ma 30. Iyo ĩtagwo value chain, which is very important. Ũngĩgũra kamũgũnda wĩige haha, value chain nĩ mũndũ ũmwe tu ũcio warĩha kamũgũnda kau. Na kamũgũnda kau ũngĩaga gũkorwo gĩkarĩma mbembe kana makadamia, it is totally useless. Ũkaigete kinye rĩrĩa ũkanjia gwaka nyũmba, it is totally useless. We nĩ ũkuona ta wĩna kĩndũ, but what happens is to the country is dead stock, totally dead stock. O ũrĩa rĩu andũ aingĩ marerwo magũre mĩgũnda, noguo ithuĩ tũgũthiĩ tũthĩnĩte, ciana citũ ciagĩte mawĩra, ithuĩ twagĩte mawĩra, finally twage gĩa kũrĩa, tondũ nĩ tũtwarire mbeca kũu mĩgũnda-inĩ. Ũguo this is my advice. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgũra mĩgũnda na ti ihinda rĩa kũgũra broti. In any case, nĩ tũkũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo bubble, tondũ he kĩndũ gĩtagwo demand and supply. O ũrĩa mwĩ supply nyingĩ noguo demand ĩrathiĩ ĩgĩte ĩikũrũkĩte. So ũkũgũra kamũgũnda ka 120 rĩrĩa ũkenda mbeca icio kũ recover ũkendia 50,000 kana less, tondũ mũndũ wothe arorete kũ mĩgũnda-inĩ. So this is my advice. Andũ 70% to nĩyo figa tũraria ũhoro wayo, kũratuĩka business ya 70% nĩ ikũhingwo, no andũ matigũtiga gwĩkĩra nguo, andũ matigatiga kũrĩa, andũ matigũtiga gũthiĩ cukuru. Ũguo harĩ business ingĩ igũkĩra service industry 70 nĩwe ĩgĩkua, he 70 ingĩ plus ĩgũkorwo ĩgĩũkĩra bas. Rĩu we nĩ position wĩũrie niĩ ndĩ wa gũkua kana ndĩ wa kũriũka, tondũ aya magĩkua he mũndũ ũkorwo akĩriũka. Ũguo rĩ, ndĩrenda ku advice na ndĩrenda ku encourage mũndũ wothe wĩna rĩciria rĩa biacara. In fact, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanjia biacara, ti ihinda rĩa kũhinga, nĩ ihinda rĩa kwanjia biacara. Na biacara yaku nĩ kũndu and wĩka tũrĩa ithuĩ tũkaga kũrĩa Njango, he nyamũ twĩtaga Njaihela, tũthiaga tũkanyitithania andũ 10 gĩkundi, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, we no wanjie biacara yaku ĩika, no ensure mwĩ gĩkundi atĩ woya mbeca ici ciaku 120 rĩ, handũ o cikie kabiacara gaku wĩthumbũrage nako kĩroko rĩ, thiĩ ũcikie handũ woe karũni ihinge 300, handũ ha kwenja kabiacara karĩa kaigana rwara rĩ, anjia kabiacara kena value. 300 kwĩna kĩndũ ũngĩambĩrĩria. Nĩ example ndakwenda kwĩra atĩrĩrĩ, 120 rĩ, nĩ kwenja kabiacara kangĩhihinywo makĩria mũrĩa ũngĩanjia biacara ya 300. 300 no survive better than igana rĩa 20. Ndĩma harĩa njenga auma hena mũthuri wĩra, hena mũndũ, hena mwanake hau wĩna 120. Mũngĩtukana mũrĩ andũ 10 rĩ, in fact mbeca icio rĩ, ithuĩ tũthiaga tũgakwĩra igana rĩa 20 nĩ rĩaku, igana rĩa 20 ũgrantwo nĩ kĩrĩa nĩ cluster yaku, na times 2 ya mbeca ciaku tugarantiga tukuhega Ijago Foundation. Na twakuhega Ijago Foundation turumagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo mentorship. Na mentorship to ithuĩ tuthiaga kinyaya mũnyitanĩte rĩ, ona magatuĩka your mentors. Nĩguo tukoya igana rĩa 20, tukoya 5,000 ũthiĩ ũkaracie. Kũracia nĩ kwega tondũ mũtumia ũragũra, no gũtikũrehe mbia. Gũtirehe mbia no mũtumia bas kana we mbeca icio ũthiĩ ũkanyue itinagũteithia. So group ĩno yaku ĩkoragwo ĩkĩ mentorship. Na ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ, ndirenda mwanake ũcio anjie kũigua guoya wa kwanjia biacara. Ũngĩnyitana na andũ arĩa ũra trust, ona makorwo me better mentors than yourself, wĩika no ũgwe raithi. Mũrĩ aingĩ nĩ mũkũnyitana mũthiĩ kĩ na mũthiĩ kaũndũ, but issue nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici biashara iria ciho na and I'm also calling on my government and I'm very aware ino nĩ thirikari yakwa. No tũraiga atĩrĩrĩ,
twaikara tukihingaga irabu thaa ithatu, twaikara tukihingaga mikawa thaa ithatu, twaikara tukihingaga transportation thaa ithatu. I am telling you, mathina maya matigũtũthira. Na angĩkorwo he mũndũ kũnyuaga mũcuba rĩ, anyua kinya thaa ithatu rĩ, ndukanjĩre rĩu thaa inya na thaa ithano nĩguo kũnyita covid. Anyitire kĩroko ũrĩa athire kũnyua mũcuba. Thaa kenda iria Bas mũndũ nĩ etĩkĩrio tũkinye kinya thaa thita cia ũtukũ surely. Mathina maya matigũthira, na tũrerwo atĩrĩrĩ, o thirikari nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, covid ndĩrathira rũciũ, reke tũmenyere gũikara na covid. We have to get used how to live with covid. Na ũndũ ũmwe wa gũikara na covid nĩ atĩrĩrĩ, amba wĩwe menyerere, ũmenye atĩrĩrĩ, ona ũgĩthiĩ korwo ũrathiĩ kũrĩa gacuba gaku, please, maica nĩ maku na nĩ wakũringa thĩ ũtũtigio haha, wĩmenyerere ũkĩnyua gacuba kanyua ĩmwe na ũrĩa, iga distancing ĩno ũkĩnyua kĩrĩa ũranyua tondũ ũkĩnyua na mask. But the thing is, ona twarega gwĩciria ũrĩa biacara ici ikũhingũka, ta rĩu ndonire aini magĩnegena mũno makauga atĩrĩrĩ, surely harĩa twaheagwo kawĩra ka one man guitar nĩ gathirire, kaithuĩ tũtarĩ na ciana. Ndĩrona rĩu rĩ, tũndũ tũu twĩna bata mũno. Kanitha rĩ nĩ njega nĩ ciahingũrirwo, no ũmenye ta wĩyũrie kanitha na kanitha o gĩcagi gũtirĩ gĩcagi gĩtirĩ kanitha. Ũnjĩre andũ acio mathiaga na matatũ, mathiaga na boda, mathiaga na baithikiri, ũnjĩre kanitha hingĩtwo nĩ andũ aigana mahũta, kanitha hingĩtwo. Kinya mũhunjia we mwene ndarĩ handũ athiaga kũrĩma etereire mũmũtwarĩre kĩndũ na mwarĩ gũthiĩ kanitha. Maũndũ maya makorwo manyitanĩte ũguo, economy nĩ multiplier effect. Ũtarĩre mũhunjia kĩndũ ũgaricia nĩ kũmũhe wamũhe, no economy ũraka tondũ nake egũthiĩ nake agũre irenge handũ, na agũre waru handũ, na agũre kanyama handũ. Nona rĩu no economy rĩreka atĩa? Ĩtagwo multiplier effect. Ũngĩaga ku understand dynamics cia economy, bũrũri nĩ gũthira ũthiraga. Eva, atĩ gwatuĩka kwĩ iria igũkua, kwĩ iria cikwanjĩrĩria, mũndũ akũdesign atĩa? Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩ consult nĩ andũ aingĩ, ndĩrĩmenya atĩa harĩa gwĩ position? Tondũ Wainaina auga twĩ position, ngũmenya atĩa harĩa gwĩ position menye niĩ ndĩ raini-inĩ ya iria cirarirũka, ndĩ raini-inĩ ya iria cirathiĩ? Itambĩte gũkũhe anja ĩyo rĩ, o topic ĩno ĩyo rĩ, kũndũ mũheshimiwa auga ndenda kuga ithuĩ ta andũ a biacara nĩ tũreũria mũno. O hau agweta, reke njambie na hau. Covid ĩno rĩ, auga atĩrĩrĩ, gwĩ kũrĩa kũhingũre na andũ nĩ marathiĩ makaina wega nginya thaa thita magacoka, no gwĩ kũrĩa kũhinge nginya nĩ tũronire acani rĩu nĩ mararĩra biũ tondũ hau nĩho marĩaga. No o hau ithuĩ andũ a biacara twĩna kĩũria, njuge private sector twĩna kĩũria. Na kĩũria gĩkĩ rĩ, ngwenda kũria policy makers. Covid o ĩno rĩ, niĩ December rĩ nĩ ndathire Mombasa na SGR Njenga, na njikarĩte SGR rĩ, twaikarĩte ana tũroranĩte wega, kũrĩa waikarĩte haha, nĩmwe rĩu ndagĩthire economy haha wega, haha mũngĩ na ũngĩ haha, nĩguo twathiĩ na SGR nginya Mombasa tũroranĩte andũ aigana ana, na nĩ wega mũno for socializing. Ta rĩu niĩ njendete mũno guo tondũ ndĩ business person, hau ndahota kuma na client, nĩ ũrona. Ndakinya Mombasa rĩ, ngĩkora watho different for now the private sector. Public ndathiĩ na SGR tũroranĩte ana, tũkĩaragia wega mũno, no amenya spirit ya Christmas yakĩrĩo hakuhĩ. No matatũ rĩ, na nĩ ngwenda kũria rĩ, mũraikara ũmwe mũrokorwo erĩ, onokorwo mumire nyũmba hamwe, wenda kuga mumana, mũheshimiwa ũrĩikara na mũtumia hau utapata. Unaona, Njenga ũroikara na mũndũ ona ũrĩa muma hau utapata. Koguo as private sector we want to ask, is it a COVID ĩno intervention rĩ, kũratuĩka atĩa kwĩna sheria ĩmwe different na ithuĩ amwe na arĩa angĩ? Oguo oria kĩũria, kaĩ kũrĩ COVID ĩrĩa ĩrathiĩ narua ũtukũ gũkĩra ĩrĩa ĩrathiĩ thaa thita? Hau nĩ tũrahinyĩrĩrio. Now, warora biacara iria ikũraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna wo wothe,
muturire ni uri kindu gitagwo pyramid wambagia haria thi nda yetia no muhaka umihe ona wiu kana wiu kana wiu ni wahuta ona utari na guikara ona mundu ria omenya andu aria tuge me thina always no muhaka arigwa ni ahuta all of us cietagwo basic need no economic iria twabundithirio ri ni yacenjirie rĩmwe ona mathĩna nĩ marehaga kĩũndũ gĩkaruta basic ĩgathira twanona nginya rĩu handũ shelter is no more basic rĩu ũretha ona kĩrĩa ũngĩrĩa rĩu warĩa rĩ nĩ wahota kwĩhumba wega rĩ nĩ wahota kumagara ũguo rĩ rĩu ũgathiĩ next step niĩ Magĩrĩ rĩ nĩ ndĩrenda rĩrĩ ka BMW karĩa ndĩronete handũ ingĩgatwara atĩa karĩa ndona na mũheshimiwa na mũheshimiwa nitirenda guthii Mombasa Valentine iroka mutumia wakwa no muhaka agethambire na macumbi ugathie pyramid ĩngĩ igũrũ urathie ukiambataga rongo ni ivare gatiga guthie economy covid nĩ ratucokire thikũ ici tuthie economy kauga niĩ ngũthie Lamu na Katege Njenga weri pyramid yake ri andaenda guikara andu Kenya Airways enda metherwo helicopter ka okega matoroke Lamu mareiki riu ri ni urona needs ici irathie igithiaga iguru no society riria kwina thina pyramid iyo yambagia gu collapse ukariganirwo ni BMW ukariganirwo ndiwe ni uthire economy ona ukariganirwo ni gwathiagwo Mombasa ungithii thaa ici gabara gaka ga Tomboya na gabara gaka ka Moi Avenue githe uga hau mugithi ni ugakira na kiria na itagwo atia na Ohangla hau ndiugaga ni ugakira thikũ ici gwakirire piu niki tondu gwakinyire handu rumba igitiga gutuika needs ona ukiriganirwo ni wathia rumba ugicoka thi piu ati urenda o kuria riu ri ndauga uhoro uyu wothe niki wita mundu wa biacara ri rora product iria urendia in which circumstance urendia hindi kwina mathina society ni wecirie kindu ki basic na onokorwo ni urona kindu kiu ti basic muno make sure marketing yaku uria ure package you are we very sure gap ire eho no uria ukumifeel kugatona wena covid gutire aria matarathie Mombasa andu no marathie haria Santana makagura air ticket etigo andu ni marathie haria Meshak makagura sanitizer because there is a basic and this other one is still flourishing. It is how you package yourself, but make sure ndurendia itagwo atia cai muhiu haria Kalahari ka ndurendia ice cream riria kuraitika snow go for some kind of basic product. Analyze biacara iyo yaku wekira 120 na even ahota ndaingira SGR ni ukuria thina. Choose your product well. Ria mwisho oguo muheshimiwa uga ni hindi ya guka hamwe more than before. Partnership undu twaugaga tuigua cooperative tukaigua ki okoni aithu atumia twari nginya na table banking twari na those it is time now guka hamwe more than before. Ni mukurugama no okorwo kwi uria wenda guthie wi wiki wahota gukorwo karuhuhu-ini kau aria mekurutwo uria mekuringwo 70% iyo koguo kamuingi koyaga ndiri kamuingi cokanirirai kiria murenda product kana service choose kindu riu uramenya muingi society giki riu no muhaka matumire luxury ni tuigite kando ona aria mathia ruraya thigu ici gutirathio
capitalize on that. Iva ragweta kindu kia bata muno andu gucokanirira ri na nä gå twä ra success rate ya JL uri hana. Yes. Right now, by the way, every 2 days in a week ni ndathi guthomithia kuma rimi andu a boda andu ake tariu hena boda nyenda kwari hora kuria Thika kada 53 o marutaga igana only 100 shillings every day. Oguo muthenya marararia ngiricio 5,000 o mweri mararia 150 matwa gukomba marakomba times 3 450 maka grantwo ni foundation. Andu acio tondu ni andu acio makoretwo magitwara motorbike riu hega kari maragura kari magiri mana matanda nirakona karakua andu anana karamakirie muno kaigana uu na kena andu anana gakari kau ndĩrerwo karararia karakua andu anana yes ni na wikirite ndereba uguo president mugwanja yes gakari kau karamakirie muno karetwo Suzuki something karia kahana uguo bas kakumbi kau kanini karakwiro kero muno kero bas niko new fashion ya tuktuk gakari kau karararia 2,500 urite ndereba wina 8,000 uguo andu acio mundu ucio ni hata gucokia thiri ucio na akagura how much akagura kare 6,600 uguo o mweri group ni ragura gakari kau kamwe o mweri ni ragura gakari kamwe hena group ingi na ni na andu aigana rimwe ira save ciringi 100 o muthenya uguo muthenya nararia 10,000 maroire rundi wa 4.5 million magurite kia handu hetagwo Kiganjo riu marenda gwaka nyumba macorete nyumba ya ngorofa cigana 5 ndireririe andu Kenya no mwirorere andu aya boda aya matako kinya na ritwa aya ona mutenda kurora nio mekuoni Kenya no in another 5 years time mekuoni Kenya na mwiroreire uguo manyumba mothe na andu na business iria cia bata iguko ici andu kada cia boda ikanyitana machia maranjirire o mari importaga ndimateithie ku import container ya mbere ya indo cia nduthi indo cia spares o maranjirire o marendagia spares makenderia sako yao spares eniona yes people are doing things nigo ndega trere mundu uri ugo acio ni 70% ya turari horo wayo iria guko ekiriuka tondu ni etikiria kunyitana tariu next week dina group cigana o muthenya ndathomithia group 3 cia arimi horo JL o muthenya group 3 na nie nditumanaga thia guthomithia nie mwene niguo mundu anyite na akanjuria kiuria agathia amenyete because ne menyete undu umwe andu amanyitana iguru meitu ria kiriuka ndage gure kaundu njenga na ihura thirikari ni ratete stimulus ni rahuthira mbeca nyingi muno cia stimulus iraguithia VAT iroka 14%, iraguithia corporate tax iroka 25%, ireka wetu maundu no tu maundu tu ri surely ri na ndiraigua gundi mu thirikari ri ukarigwa atiriri nu heaga president mautaro in that ono ngiguithia VAT ri waguithiria kinya njangu waguithiria kinya njenga ndina bata na 2% ino mundu ina bata na 2% ino ri ni mundu wikuria gicagi no ruto 2% waguithiria mundu wothe ri na njenga niwe ena mabuthiro maria maingiri tondu njenga ni eguthie ena kana agurire diaper ni aragura iria akagura megate akagura ki uguo we ugukorwo ina day ugukorwo ugisave ciringi 1,000 mundu agicagi mabuthiro make ni mariku ni githeri kina VAT iriku you get uguo no ngiguithia VAT umetwe 14% wateithia mundu uria wena indo no uria utari indo neka atia toya mbeca icio tondu ni turahuthirire hakui bilioni 200 ma stimulus ni wakinde gya covid toya bilioni 300 wigirire murimi riu wa makadamia uri turahota kwendia makadamia ndirahota kwendia tondu ri jango rakigura makadamia twale right now ona ndo no mwakiuria ukumagurira atia na makadamia na avocado marathukira marathukira rumucie mundu cio ri ena ng'ombe tathi umunengire 10,000 cia JL agure kagombe kangi tamaka mundu ucio wa muikia handu hanene na mbeca ici na stimulus ino na andu acio ni moe andu acio ni ogi muno ni maramenya kiria mara need wa manengere ka stimulus ka 10,000 murimi ucio only 10,000 ni amenya kuria guthie thie kia ndutu unengere mundu ucio stimulus ya 5,000
aje kugura mutu wa mandathi aruge mandathi hwaini akorwa amikite ngiri ciake igiri hwaini mundu ucio ndari na VAT maikaraga na sturu hau aiya na irai ndwi menja hela-inĩ ĩno nĩ nyonaga ũrĩa mekaga mundu ucio agũra mutu wa indathi mutu ũmwe wa mandathi hwaini acokagia mbeca icio na profit angĩkorwo he kũndũ cairo kwirutaga wĩra nĩ kĩa ndutu na kĩa ng'ombe na kũrĩa kũngĩ kwĩna kĩ na magare no magakombanĩra cia makombanagĩra o hau na ũrari ũhoro wa gĩathĩ haya basi rĩu andũ acio rĩ nĩ tũrekaga kũmahe kazi kwa vijana nĩ sawa no andũ acio rĩ ta mekĩre the right spirit ta manengere kĩrĩa maranid tu o kaũndũ kanini tu maikĩria ngiri 3 igũrũ mundu ucio anjie kugura mutu wa mandathi mutu wake anjie gwika tu maundu uguo mundu ucio wa mucenjia na mucenjia kaimana na mundu ucio ndagacoka hau riu mathina maria twi namo ni atiriri na undu ucio ni unjikagira kiha muno ngiaria na address Kenyans ni ati ona kaundu kau goka kanini ri mundu ria wanengerwo thiini wa thirikari ri mici niyo mingi gukira andu ati kaundu kega president agathondeka kaundu kega ga think tank na gakarekereria no makaundu kau gutionaga the light of day tondu mici ni ingihire gukira andu na bururi uyu ndirauga atiriri as long as especially kirathi gitu kia politicians na matiko nyenda urathi ugathurwo ni andu tondu ndu makwendete na tondu ni uramera karugano kega no mogikinya haria uroria atiriri coffers ciiko nyambe njikie muhuko indo ciiko nyambe njikie muhuko ciwari ona ukiri murume ukiri murume tondu uraria ndawa cia andu mwana agaoka akaga ndawa agakua na ndio ngatuka MP ucio ugakora mundu ungi ha ni barabara irathondekwo by the way ihura ndathondekire barabara thigana ni ngenagia muno ti bara ndiraca itego itiki ndathondekire itiki mwarimu agiuka ari na gakari kanini gatoyota akijira jago no na dash no athondeka haha ndia handu etagwo Gorifa niĩ njukaga ngathiũrũrũka ũguo ngacoka gatonyaga ngacoka ngathiĩ thukuru ĩrĩa harĩa Gorifa gũthiĩ gũthomithia Gorifa ĩno Gorifa harĩa gwitũ anjĩrire o mũthenya ahũthagĩra ciringi 500 gũthiũrũrũka ũguo rĩ in a month ahũthagĩra 500 times that ngiri 15 o mũthenya nĩguo ekethea o mweri nĩguo arĩkie kĩ sako ĩyo nĩũĩ ndaraca ĩyo twamĩthondekire na ngiri 700 nindekire mathabu ngiuga atiriri agĩkorwo mũrimũ ũrahũthĩra ngiri 15 o mweri rĩ andũ magĩkorwo me ngiri 1 rĩ icio nĩ 15 million in one month ndaraca ya ngiri 700 bũrũri ũrahũthĩra 15 million per month tũkĩhũre per year na tũgĩtore mũrimũ ũcio agĩthiũrũkĩte ũguo mĩaka 30 tahũra mathabu mau ũnjĩre ni how many millions that is the government money ũyũ nĩ mbeca ya thirikari ũngĩrĩa ngiri 1 ya mbeca ya thirikari ngero ĩrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri it is unrecoverable is totally unrecoverable wenda kũnjĩra kũgũtirĩ ma MP manoka na makona thĩna ũcio kaĩ Jago karĩ orokire na maitho makona thĩna wa ndaraca ĩyo so tũrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya ma covid rĩ mathĩna marĩa twĩna mo rĩ matiethira for as long as tuikarĩte na kĩũndũ kĩu kĩa ũici atĩ thaa ici ũngĩgĩa mũndũ ihũra kwanyu mũgĩthiĩ gũthurana and I will tell you this warega kũrũgama gĩtĩ gĩa kwanyu constitution yaku ndĩrĩ kwĩ ndĩrariganĩra ndagweta ndiga kũbaka warega kũrũgama gĩtĩ gĩa kwanyu ramya no ndũgame nginya Gatundu South Susu nyikira kuu kaciarĩtwo kuo waiũra nĩroka kũrĩa kompe no ndũgame Nyĩrĩ constitution yothe no ndũgame Tetu na no ndũgame Kieni no ndũgame Nairobi yes but this is my advice andũ arĩa mena ũhoti wa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra andũ mena ũma thĩinĩ wao andũ acio maikarĩte taũni makarega gũcoka macinani gũthiĩ kũrũgamĩrĩra itĩ icio andũ arĩa marathiĩ kũrũgama itĩ icio nĩ mĩici yokire Nairobi ĩkĩanjia kũiya ĩgĩtonga ĩkĩgũra kagari kaũrĩa ta BMW ĩgĩcoka gĩcagi na gatai andũ mamĩona yes andũ mona mĩici ĩno makaiga bas ng'ania kada icio ciũka ciĩ ready na 200 ready rĩu Wanjiku ũrĩa wĩ harĩa athiĩ arora iratathi ĩyo akamenya ũyũ nĩ mũici no ũyũ nĩ mũici no ũyũ nĩ mũici kĩmũito na kĩmũndũ kĩa drugs rĩu oragia atĩrĩrĩ nĩ kĩmũici kĩrĩkũ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ na tondũ no arĩtika iratathi rĩu
akoya kimuici kiria arecira nĩ kĩega gũkĩra kĩ Kĩrĩa kĩngĩ. basi mũgacoka mũkanengana mĩaka ĩyo Ati kimuichi basi. na muichi Kimuici na muici na mũrogi, gwaru. na kandegea drugs basi nĩ rĩu mũreo nĩ atĩrĩrĩ harĩa rĩu karatathi-inĩ nĩ ũrĩkũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. no njũngũrie no njũngũme basi rugamo hau nĩ ndĩrona andũ makĩũria kana ngũcia no amarahũra mũno ũndũ kwanja wa kũigithia tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũru mũno na ithuĩ tũrĩ ingĩ nĩ kũrĩa mbegũ ũkora mũndũ ndenda gũ save tũtirĩ na saving mentality nĩ ndĩrona andũ makĩũria no nyingĩre ndĩ wika twagĩrĩirwo nĩ gũikara kũingĩra tũrĩ igana nĩ ndĩrona ũngĩ hahororia please ambia Muhesha tuambie Jehela tunaweza ingia watu watatu ama seal inakuwa gani nicio ciũria iria irorio na kana hena mũndũ ũroria kana tondũ we ndendaga gũkorwo maraingĩrwo ingĩre wiki basi tugaga atĩrĩrĩ tondũ na wanduithia hanini nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra na nyingĩ Iva no tũrĩcoka tũke twarĩrĩrie haha ciama no aria ũhoro wa nĩ ndona atumia makiuga muno no aria haha cia kamweretho gatebo banking keke marauga hema marauga mena ciringi 450 twĩre nĩ atĩa tũngĩka nacio tabarĩra yake mũrĩ reke itũikĩrie